Ndereti yegi ũhũthĩri wa mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩ ĩkoretwo kuo kwa ihinda kuma rĩrĩa mĩtambo ĩyo yanjirie gũkinyĩra mũingĩ na gĩkĩro kĩnene na gũkinya kona ciothe cia thĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2024 rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya andũ ethĩ arikari ya Gen Z ya gũtetia mendekithia ma ũngania wa magoti, andũ ethĩ nĩ mahũthĩrire nenda cia ũkinyanĩria kwaranĩria na kwĩrana kũrĩa mekũrũrũngana magĩtetia thirikari. Ona kũhana oro ũguo, mĩtambo ya ũkinyanĩria rĩmwe nĩ ĩhũthĩragwo ũũru ta kũhunjia wĩkinaĩ, gũtambia mbica cia ũrathoni, ũici na nginya wĩkinaĩ gatagatĩ ka maũru mangĩ. Marũrũ ta maya nĩmo matũmĩte mabũrũri mamwe mekĩrĩre ciana mĩkana ya ũhũthĩri wa mĩtambo ya ũkinyanĩria, tondũ rĩmwe nĩ ĩthũkagia nginya ũgima wao wa meciria. Ũmwe wa mabũrũri macio nĩ Ngeretha. That is why today the government has decided to ban social media access for children under 16. It's a big step for our country. Prime Minister wa bũrũri ũcio athiĩte na mbere na kuga thirikari ĩtuĩte itua rĩrĩ thutha wa kwaranĩria na aciari arĩa matarĩirie kĩeha gĩa ciana ciao kũremwo nĩ nginya gũtukana na ciana iria ingĩ na nginya endwa ao. Thousands of parents say their children are addicted to social media. It can leave them trapped in a cycle of endless scrolling that displaces play, sleep, and time with the family. It can harm their mental health. Ona kũhana oro ũguo, mũkana ũcio ũkanjia kũruta wĩra Ngeretha mwaka twerekeire thutha wa thirikari kũhagĩka na kũhĩtũkia mawatho merũ. Augĩte ona kambuni iria nyene mĩtambo ĩyo ciaregana na watho ũcio, thirikari ndĩgũcoka na thutha. Social media is making our children unhappy and unsafe. And as a parent, as much as a Prime Minister, I just can't let that go on anymore. Because our children deserve better. They deserve a happy, safe childhood in a stronger, fairer Britain. Gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ watho ũgirĩtie ciana kũhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ ndereti ĩtamanĩtio mbunge-inĩ itanya arĩ kũhagĩka mawatho ma ũhũthĩri wa nenda icio. Kwĩna amendment bill ya Communication Act in Parliament ĩrĩa introducetwo nĩ MP etagwo Kitani, ĩrageria kuinda watho ũcio wa kũregulate ciana ku access kana kũrugũra accounts ya social media. Amendment bill ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩregana nayo mũno nĩ especially human rights, nũndũ nĩ ĩra propose atĩ ũkĩrugũra account ya social media ũkorwo link social media site icio ive access to database ya andũ arĩa maigaga database ya ibandĩ. Koguo gũkoneka vau nĩ gũgakora kwĩna a lot of infringement ya privacy, na vau nĩ vo rĩu watho ũcio ũkoretwo ũkĩdelay mbunge. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matambĩtie internet mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, ũndũ ũrĩa ũtwaranĩte na ũingĩ wa thimũ. Maũndũ macio merĩ makĩrehe ndereti ya ũhũthĩri wa mĩtambo ya ũkinyanĩria. Kũringana na rũhonge rwa ũkinyanĩria rwa CAK, gũkinya mũthia wa mwaka mũhĩtũku kwarĩ na sim card nyandĩkithie milioni 78 iria nĩ makĩria nginya mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Australia nĩguo warĩ wa mbere thĩinĩ wa thĩ kũhagĩka mawatho megiĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria, na kũu watho ũrũmĩtio ũndũ mũndũ wa henania angĩkora njera. In Australia nginya ũkarega kũrũmĩrĩria term icio ivecanĩtwo nĩ watho ũcio, kwĩna nĩ kũgathĩka wa nginya fines, nginya jail term nĩũndũ wa kũrega kũrũmĩrĩria. Na ũgakora it's not nginya social media platforms no nginya make sure nĩ cia verify, you know, technicalities, to avoid technicalities. Ũrethera mũndũ no avenania no auga ke nĩ over 16. So watho ũcio ũthiĩte into an extent ya ensure social media sites nĩ cia rũmĩrĩra kana nĩ cia ensure nĩ cia verify. Mamwe ma mabũrũri marĩa mangĩ magirĩtie ciana kũhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩ ta bũrũri wa Faranja, Malaysia, Portugal na kaunti imwe cia Amerika ta Nebraska na Virginia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.